Good, thank you muno. Nĩ twamba gũcanjamũka hanini rũcinĩ rwega. Amũkĩra ngeithi mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Nĩ twakorwo twamuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na ũcio nĩ ũhoro gũthira. Rĩu twĩ ndereti-inĩ ĩrĩa tũgũkwĩrĩte tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũigithia mĩgũnda-inĩ. Na thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna Managing Director niwe MD wa kambuni ĩgatũ ya wendi wa mĩgũnda ĩrakũngũĩra mĩaka 7 kuma yambĩrĩirio, kambuni ya Dhahabu Lands Limited, na niwe Peter Kamau niwe MD wa kambuni ĩno, oka nĩgetha twarie ũhoro wa ũigithia mĩgũnda-inĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke etiarĩ mũno gũcokia kũhĩtũkĩra SMS itũ, namba yayo nĩ 22488. Karibu sana Garana Peter Kamau, MD wa Dhahabu Lands Limited, geithĩka rũcinĩ. Ndageithĩka mũno. Na karibu sana Inooro TV. Asante sana. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Nĩ mũkenu mũno nĩ gũkuona. Ũmũthĩ we very smart. Asante. Yes. Thank you mũno. Yes. Nĩ kawĩra gũthiĩ mathaa mangĩ. Thank you. Kwa hinya wa Ngai. Kwanyu kwĩ mbura Kamau? Gwitũ kwĩ mbura. Tũracokeria Ngai ngatho mũno. Na tũkiuma Rũirũ ũmũthĩ kĩroko nĩ gwakorwo gwa cicicia kĩroko mathaa ma kuma thaa 11 ũguo. Gwakorwo gwa cicicia. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe rĩera rĩega rĩa mbura. Na andũ arĩa marakoretwo marĩma nĩ kwambia gwĩka atĩ. Ĩni. Ona wewe smart mũno. Thank you mũno. Tatuhe na njĩra nguhĩ ũhoro wa kambuni ĩno yanyu ya Dhahabu Lands Limited, kuma kwambĩrĩrio kwayo, yambĩrĩirio rĩ, yambĩrĩirio atĩa, nĩgetha mwĩroreri ũtoĩ ũhoro wa Dhahabu Lands Limited tũkorwo twĩ hamwe nake. Thabarĩ ya Dhahabu Lands Limited twamĩambĩrĩirie mwaka wa 2017 na twambĩrĩirie na capital ya mbeca nyingĩ mũno, capital ya ciringi 2,000 peke yake, nĩcio twarĩ nacio peke yake. Ngiri ĩmwe nĩyo chairman yaheire 2,000. Tũgĩthiĩ kũrĩa chairman witũ etagwo Bwana Joseph Chege Kamau. Tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Matu, ngĩiga deposit ya 1,000 ya mũgũnda na ngĩkĩra ngari fuel 1,000 ya mũthuri ndendete mũno wĩtagwo Gatũ, koragwo harĩa Kenya K Road. Tũgĩthiĩ na ngari yake tũkĩona mũgũnda wa mbere yarĩ ĩka 1. Mũndũ ũrĩa watwendegeria agĩtwenderia, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũhe deposit ya 1,000. Ngĩcoka gũkũ mwena wa Rũirũ, ngĩetha arata akwa ngĩmera twĩna mũgũnda tũrendi kũrĩa mwena wa Matu, ũrarĩha ciringi 1,000 ũgatwarwo kuona, no warĩha rĩ wambuka broti yaku rĩ 1,000 inclusive ya mbeca iria ũkagũra broti. Rĩu ũguo nĩguo twambirie. Tũtiarĩ na capital ya mbeca nyingĩ mũno, no nĩ njugaga kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩoneki. Nĩguo. Na tũkĩambia ũguo tũgĩtwara slot ya mbere, twatwara slot ya mbere andũ 10, ngĩkombora noa, ngĩkĩra maguta 10,000 cigĩthira. Gũtirĩ na mũndũ ũmwe wambukire. Ona hatirĩ ranji. Koguo twathire maita ta 5 ũguo gũtarĩ na mũndũ ũrĩ wagũra. Makĩria ma mĩeri 6-7 kwerekeire mĩeri 8. Kwĩ mweri wa kana na wa kenda rĩ nĩguo mwanake customer witũ wa mbere etagwo Anthony wa Kaba okire akĩbuka cia 2 agĩkĩra ciringi 100,000. Ngĩoya mbeca ici tũkĩrĩha mwene, tũgĩtigwo tũgĩetha profit. Broti ĩmwe twendagia ciringi 25,000, ũkabuku na ciringi 5,000, balance ũgakiria na mĩeri 6. Ũguo Anthony abukire broti 2, cousin yake akĩbuka broti 2, makĩnjĩkĩra ciringi 100,000. Tũkĩrĩha mwene mũgũnda, tũgĩtigwo tũgĩkinyĩra kĩndũ gĩtagwo profit. Na hau nĩho rũgendo rwa Dhahabu Lands Limited rwambĩrĩirie. Na nĩkĩo njĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ ndũkeire nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Gũtirĩ kĩndũ kĩnini, na thabarĩ ya kunene yambagia na ikinya rĩmwe. Nĩguo. Tareke ngũrie, why rĩtwa Dhahabu? Dhahabu rĩ nĩ kĩndũ kĩgeretio mwaki-inĩ. Brief history yakwa na ya chairman rĩ, tumĩte background ĩtarĩ na ũhoti mũingĩ ũguo mũno, na gũthoma kwarĩ thĩna, kũrĩa kwarĩ thĩna,
itukiuga ithu twi Dhahabu igereirio mwaki Niguo. itukie actually twagirire ku register ritwa riu makiria ma mieri 6 rikirekaga tugekira Dhahabu Limited rikarega tugekira Dhahabu Real Estate rikarega finally tuteithitio ni customer no customer witu watuteithirie ku register etagwo Bwana Thiongo administrator akoragwo ha KU no watuteithirie akihemo nake umwe atugithi kwa Sheria House agatuteithia ku register company agatuteithia ku register company igioka Dhahabu Lands Limited iria umuthi uyu murakongwira miaka 7 kuma mwambiririo tatucokia o thutha hanini Peter Kamau MD project yo yanyu ya mbere mwacoka kuo mukora kuhana ati thaici brought yo mweri twende giciringi 25 irauma ciringi 800 na ciringi 900 kuma 25 kuma 25 nginya ciringi 800 nginya ciringi 800 iyo akiri o Dhahabu iyo ni o Dhahabu actually kile gitukenagia ni kwenderia andu kioneki na kioneki gigoka gatuka tute reality koguo kile gitukenagia muno tuta Dhahabu Brand Limited ni kuona ati andu acio ona to wacio tu peke yake aria magurire Dhahabu Prince 1 haha uyu mugunda hutitie barabara bro twamendagi ciringi 350 that as we speak bro tirarejera between million 1 ngina 1.5 niki tondu opposite kuna kirerako kuna way bridge irako tigako irakwo ni ambitie gwakwo thaici in fact thimu ile turahura kuma office iri wina bro hutitie ha barabara ya rami tukama connect na andu aria magurite hari ndumwe undigithagia wanyu mutwendagiria broti mukimenyaga ni kagia goro no muratwenderia raithi niki wa mbere niguo muigithia wothe araigithia ri agie umithio wa mbeca ciake ndukanakene ati we ni urathi na mbere na customer ure urehete ri we ndarathi na mbere kiu nikio in fact ona ni kugura ni customer mo ndirariria ngure broti icio cihutĩtie barabara ya rami to tutiecire ngi ni gwakwo way bridge ni twina matanya ndukariji ni igekirwo no tutie na reciria way bridge ni igakwo yes uguo Dhahabu Lands Limited muthia mukona handu ha ne he Dhahabu he kindu gikauma na tustandaga kindu gitagwo Vision 2030 na manifesto ya thirikari o yothe eroka it may not be implemented 100% but 80% ya thirikari manifesto ciothe makoragwo nacio kana 50% nyingi ni ma implementaga ningi ungirora projection ya thirikari ya Kenya ri yari behind 30 years infrastructure na nikio mwai wa Kibaki mutigeire mwai wa Kibaki president witu wa keri wa gatatu okina kindu gitagwo Vision 2030 tondu Kenya yari thutha miaka 30 development wise na nikiona ati kundu gutari na barabara ni kwambite kuge na barabara ta muthenya unge ndathiaga kuma ha guthi ngina Nyanyuki tene turahuthagira mathaa 3 na nuthu no thaici turahuthira mathaa 2 na nuthu ko ni kuonania atiriri rugendo rundu rwa kuhia na ithaa rimwe na kindu koguo in terms of infrastructure kira tumenjaga nakyo tuta Dhahabu Brand Limited turoraga kuria thirikari ironderia gwaka mabarabara projects cia thirikari na ithu turamenya atiri in the next 5 years si thini wa pipeline ya gwikirwo ya guthondekwo na gutuka implementable good ni tugoka hari project iria riu mukire nacio kana kura riu muratwenderia no njetikiria wa goria na gitio MD Peter Kamau wabe uturirikanie namba ya thimu namba itu ya thimu ni 0707 177 177 nishokere tu 0707 177 177 rugendo rwa miaka 7 ya Dhahabu Lands Limited MD kurio moritu mugereire kurio mahitia muhitukiire kurio githomo muthomete kana tigu muno tatewire na njira nguhi ni wega kuruta wira na no ndukarute wira na arata aku muno mwaka wa 2018 niguo twekaga kindu gitagwo site visit niguo tweka open day to ya keri na niguo twahenaga title deed citu cia mbere aria magurite phase 1 kiria Aman Garden phase 5 phase 6 phase 7 na phase 8 tukihe survey omwe title deed wari hakuhe na ithui muthenya turathi kuhena title deed ri tugikora ndanoka na title deed tino na ni mwitiria andu title deed ini mwambie kuma convince tutigutigira hau o survey oyo ri
tugithie riu nigu twatwaraga andu maridi na ndege tuchatite ndege cigana 4 na ndege ri urachata o milioni 1 na kindu koguo ni milioni 4 ni cierekire milioni 5 na kindu akuithathatu tugikora mugunda ndekirite bacon na andu ni mokire gukigagaya open day yo yari open day to yakere kure mwana wa Malindi hindi niguo twina chairman twatuire matua ni tukwambia kwirutira wira na ni tukuingira ground tuka make sure ithu twita Dhahabu Brand Limited ni turamenya ati bacon ni ciekirwo niguo barabara ni ciaturwo. In fact it was chaotic na tukiariria customer itu makihorera no nwagia hathara tondu wa mbere nwathi hathara ya milioni makiria maithano na mbere nwamba woraga kindu gitagwo confidence ya customers na wa keri ni twacokirie customers yo ringi ugakora bacon iria ikirite na mbemwe haha na mba 11 na uri ungi koguo uringenda kwira mundu wothe urambia biashara ruta wira ambia biashara professionally ndukarute kiurata macio ni mahite mamwe twekire gutiri urata biashara-ini na gutiri mundu wanyu biashara-ini na undu uria njiraga mundu wothe akiambia biashara ndukanekire ona ndukana employ andu anyu acha ambia ati mundu ungiingira office umuthi uyu umufute wira tondu ndaraguke no mundu wanyu ni kuga ati ndamufuta andu aitu makuga mekwa ndafuta karanja witu na biashara ndiri urata niguo is purely business. Yes. That is one mistake imwe twekite. Mistake yakire twekire ri ni gwikara ugatengera muno ugacoka ugakinya handu ndurarwa na thutha nikigira happen na handu ko we ran kuma 2017 2018 2019 2020 2021 tukigutha mwaka wa gatano ri niguo twikarire thi tukiruku back ni customer igana tutasatisfied ni projects igana tutaderivate tweka mathabu macio mothe ri twekorire twe makiria ma karima ka makiria ma milioni cierekire igana rimwe ri kindu tukirona na chairman witu tukirania atiriri what we do tukiwa we promise our customers kiria twamereire no nginya tukamaderivera na hingo ciothe thiini wa biashara no nginya wika kindu gitagwo postmortem no gwika kindu gitagwo analysis ya biashara uri rathi na mbere no ukarora ukeka na ndukanathirukirio ni kindu gitagwo staff metagwo psychophant thirukirio ni staff manakwira ma na nikio twikure gwa Dhahabu Brand Limited twiraga twirenima kurathi atira ndeto cia ma twire ndeto cia ma tugikara thi ndukahe ndeto cia kungenia cia kungenia na cia kuni praise tugikara thi uguo tugika mathabu twari staff makiria ma staff 10 na kindu gwikinya kindu thaa 8 andu othe makirio ni mutwe tukihinga mafuku macio iya 2022 tukebe 2022 tukiuga ni mwaka witu wa go stabilize Dhahabu Brand Limited na tugitua matua ni tukwiyuma makiria ma miaka 2 to make sure customer itu ni matuka satisfied na kore tutaderivated project ni tukuderiva and as we speak kega atuma tu celebrate miaka 7 na gwitira kuingi muno na gucokeria Ngai ngatho 80% ya customer itu almost 90% ni satisfied about ka project itu ria tutaderivate no ni nyanyuki peke yake na no mai tutekirite na kiria no tuutiri na njira nguhe kuria mutoranitie project iria mutoretie riu murakungura miaka 7 nigetha tuthiri wendia-ini project itu ira twekire very successful ni Dhahabu Prince phase 1 Prince phase 2 Prince phase 3 na kure mwana wa nyanyuki kiria Sky Garden phase 1 phase 2 ina phase 8 ici ni project tungitira kure mwana wa Malindi twikite project kwa Agri City na Agri City ni twikite riu ni turedie zuri na ndore magurire Agri City twamahire title deed ciao andore magurire zuri phase 1 na phase 2 title ciao turamahe Thursday yes good ni wekaga ni gutara nginya andore maraingira wira-ini uyu na andore mendete wira uyu wa real estate ta thigani wa Kiseria na kenete muno ni tondu wa ciugo ciaku. In fact one day the moment watu mago stabilize kuna challenge ile sikoragwo cash flow yabagie gucoka thi. In fact that time amakiri maruti 10 aruti 10 wira na 10 na kindu makitiga wira Dhahabu
that is the time you are stabilizing organization tondu andu mendaga ku associate na kindu kiria kiranduwega at that particular time ndirikanaga muthenya umwe twikite interview haha I think twikire na Jeff na Nyox kwari gutana andu makirie ma 100 guthi site visit Saturday andu othe magitira those are the challenges andu othe magikate magitira na ngari ni mukomborire na ngari tukomborire nduhaririire irio andu othe magitira tukirwo na office I remember one day that thing wambia gwika kindu gitagwo stabilize organization depression ikiambia kun hit pole in fact nweka advert gutire kindu kiarehe nweka kindu gitagwo nweka undu wothe ungika gutindu kuronia githima tu mugunda muthenya umwe ri ngirora that time ndakuite mutumia wakwa haha na kana gakwa kaini ndathimite na kana ni tondu wa depression ni nyitire ri tuikuruka hare kamuikuruka ugithima tu wa Kenya Sofia ri kuna kamuikuruka koragwo hau ngiciria atiri riu ngikua ngoro you give up in life ngikua ngoro ngiuga atiri riu ni ngiciria ndiuraga gutiga ciana ici ciakwa cikeria thina ngiciria ke njikia ngari no mutaro meciria moru but kwa luckily enough Ngai ni atuhonokirie na gutire mundu wa ona meciria macio miraculously meciria macio makehera na ni nyonete hingo ciothe within wa biashara ndukanende guthirukire kindu kimwe psychophant tu ika kindu gitagwo postmortem ya biashara yaku good yes Thoeli ciugaga binadamu huzaa neno likawa kubwa kuliko aliyelizaa riu kambuni ya Dhahabu Lands Limited ni atheremire igitikirika na ikiyukio ngoro-ini cia andu nginya gukira uria we MD na chairman tweciragia niki turakungwira miaka 7 ati kambuni ni stable ni tu derivate makirima project 8 kwi customer aitu na ni turetira ati above 90% our customers ni satisfied riu muthe muratwenderia ko indo citigarire ko na niki mutwendi kure mwana wa Marindi project itu ne njega muno ni kurekire turarikiria project iyo turamita Green City phase 7 twendete phase 1 phase 2 phase 3 gina phase 7 gina phase 6 riu tu phase 7 ni turendi muthenya wa umuthi brought cia 50 by 100 ire turendi na thokora wa ciringi 100,000 wagura cash na wagura na installment tukakore na ciringi 100,000 ria 50 no project ni turamende ciringi 100,000 ria 70 cash na wariha na installment tukamende ciringi 100,000 ria 50 asa previous turamende ciringi 100,000 ria 70 brought ya 50 by 100 no tondu turakungwira miaka 7 turaheana discount ya ciringi 70 wagura cash ukagura na ciringi 100,000 wagura na installment ukagura na ciringi 150 peke yake ukabuku na ciringi 50 balance ugakiria na mieri 6 peke yake yes tondu niki giguko Green City Kamau Green City ni gwakitwo already na ithe to invested thini wa project iyo ni twakite ni twikite gina Sora Street right thini wa mugunda ucio na kuma farafara gina project yetu turamita Green City phase 7 ni mita 200 peke yake ko ni handu ngiki ihiga ikinye farafara hau kwina mundu ugurite ni approve cireko cia gwaka petrol station then thutha wa mugunda ucio mbere wa mugunda ucio witu ni approve cireko cia gwaka petrol station kuna andu mambitie gwaka ni handu ngigura na wambie gwaka kindu gitagwo immediately gwaka immediately then wa area yo bado o iyo then wa area yo ri kuna extension kuna kundu kurakwo racing course ku uguo kuna handu harakwo ngina kiganda kinene kia cassava na kia pineapple the area ya Green City ko ni handu ungigura na wambie gwika kindu gitagwo speculation ithogure na waka immediate kana wika speculation warikia mugunda witu na kuria kiandari hena kundu kiganda kinene gia solar gitagwo Global Tech Solar kina makiri maruti ya wira kindu 1,000 na kindu andu marikaraga ku maririaga ku ko ni handu ngigura na ritaroni ugatana to commercial yes good hena ni mugunda wena title hena maratathi hena title ciekwo mugunda ni muhe kindu gitagwo LR number kogwo we wagura no title deed yaku tu no ndure wageni ari ati he kiganda kiroka hau na woria kiuria kiega muno andu acio mararuta ira kiganda giki
makiria ma 1,000 gwa gukoma gwa kuria ri mari ikaraga ona gwa kugura indo ri mari rutaga ku uguo ne watara gikuyu gitu kigirire kuu koguo namba itu ya thimu 0707 177 177 uhure namba ya thimu ubuke project hiyo ya kuria Green City phase 7 yes tatuhe mawatho maria mukona mo ma mundu ragura na installment kire tukoragwo nakio ukubuka na ciringi 50 wabuka na ciringi 50 bana suga kwa mieri 3 kana mieri 6 kuringana na tugikara thi nawe twaranirie hamwe nawe tuone payment cia kwihana atia uri hore kwenda na ona ungikinyira handu uri mwori tuka kindu gitagwo extension tuka extension kana tugagucenjeria project kuringana na uhoti waku uria kwana the MD Kamau taturi atiriri by the way ngoria kiuria kiri hanini niki gituma kwira ati mugunda nduteyaga wa mbere mugunda nduteyaga for example we ni njui muthuri kangiti tumatuku haha bypass ri miaka 10 mihituku ri ikemwe yakenyagia mbeca cigana milioni ya ngai 3 milioni 3 itha ici ikemwe yakenya milioni cigana ngirwo ni abunu acire haria karuguru ri utari na milioni 100 ria kindu ndungeneyo ni mundu na ni kunania atiriri wa mbere itho korwo wari no hoti wa kugura eke wemwe ukigino kiuga ku ni kuraihu muno wa keri ugichocherwo ni arata ukirwa ku ti kwega maka maundu kandirikania wa gatatu ithe mwari handu mwanyuaga mai ma kurathima mukiuga ke twambe ugathii ugithenduraga kidogo wathendura kidogo ri ugakorwo wari no hoti nikio njiraga mundu atiriri gutiri mugunda wi kundu kuraihu na gutiri hindi mugunda uteyaga hingo ciothe mugunda ni ku appreciate ndakuheka story that time kuna muthuri wagurire Prado na milioni 4 na agicoka akigura mugunda na milioni 4 na ngiri 700 Prado akendia ciringi ngiri 800 after miaka 10 no mugunda akendia milioni 100 ri kindu ni ma mugunda nduteyaga mugutiri hindi mugunda uteyaga na gutiri mugunda wi kuraihu na maridi no haha neguo ningi giko kiuga gutiri kuraihu kuri indo yes handu handinde haria muciere ndureke nyumagare na ndau magara-ri ndicoka moko matheri turirikani namba ya thimu nigetha tuigirire Green City kuria mwena wa Malindi namba itu ya thimu ni 0707 177 177 iyo niyo namba itu ya thimu kana 0716 55 6644 na nderero ni kanyoni ati mwena kugeguretwo Zuri na Tele Gardens na Nyuki tutaririe ku MD yes Zuri nayo ri ni mugunda ura turokire ha turendia wa kurima turendagia na acreage turawita Zuri farm ni makerie ma eka 500 twendetie phase 1 turendirie phase 1 irathira turendirie phase 2 irathira turendirie phase 3 irathira turacokeria aigithia aitu othe ngatho tondu wa gwetera kugura project iyo na niguo tugakorwo tukena title deeds ciao cia phase 1 na phase 2 haria roiro the mark Thursday no haya naguo phase 3 na phase 4 niyo turendia thaici turatumirugurie na ciringi 450 turari na staff itu tondu tukonsultaga magwa tura celebrate miaka 7 mureke tuhe aigithia aitu kamweke gakugwa na ciringi 250 ikemwe na agura cash 250 no agura na installment ri tukumurenda ciringi 350 koguo ni atwaikara na ruta itu awira magwa tu extended discount ino kuri aigithia itu na eroreri makirima erori ainoro koguo ikemwe ri turakurenda ciringi 250 na ni Zuri farm phase 4 no wagura cash ni 250 wagura na installment ni ciringi 350 peke yake nego na thini wa mugunda uyu ri kire tureka kindu gitagwo urimi ni farming tureka actually na magurite phase 1 tukwambia kurima mweri uyu wa kana ni hindi turekite gukiria bushi ni turatura mitaro ya kugira mai rui kuka kureha ni hindi tureka final touches niguo tucoke tuthi ku mugunda ucio aria makwenda kurima makorofia aria makwenda kurima over kiria bebe aria makwenda kurima kiria menda kurima koguo
nituthondekete mũgũnda ũcio thaa ici as we speak. Koguo nĩkuo twenda kũria andũ aigithia othe na eroria Kameme eroria Inooro kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ moke maigithie mũgũnda ũyũ wa Zuri Farm phase 4 ĩka ĩmwe tũramenya ciringi 250 na wagũra cash 250 wagũra na installment nĩ 350 peke yake. Good. Tũririkanie mũgũnda ũyũ wĩkũna namba cia thimũ na bei iyo ndegwa njega mũno ĩka ũkenderio 250 ũcoke ũrĩme indo icio ciothe watarĩria rĩ ndaririkana atĩ population nĩ kuongerereka ĩrongerereka rĩ na population yongerereka nĩ kuo andũ nĩ mekwenda irio cia kũrĩa rĩ na irio ciumaga mĩgũnda-inĩ rĩ tũririkanie namba cia thimũ Kamau 0707 177 177 mũgũnda ũyũ Zuri Farm wĩ kũrĩa mwena wa Malindi ũhutĩtie rũĩ rwa Ngara Kuraru kana Sabaki River na ũgacoka ũkahutia iria rĩkoragwo hau rĩtagwo Sameta Lake ũhutĩtie iria rĩu rwĩ hau kwa mũgũnda ũyũ nĩ kũndũ ũngĩgũra na wambe kũfarm immediately na ithuĩ twĩ ta Dhahabu Land Limited tũra make sure nĩ kwairigwo nĩ twagũkĩrĩra mbuci na twa make sure maĩ me hau hakuhĩ nawe. Good. Na kwĩna title deed. Nĩ wega ũguo na tondũ Dhahabu Land Limited yethaga handũ hagatuĩka thahabu rĩ mũkorwo muonete haraihu atĩ haha he ũndũ ũgoka rĩ nĩ muonete kĩndũ na nyuki ĩni tukina project iretwo Tere Garden kũrĩa mwena wa Nyanyuki ũkuhĩrĩria harĩa Samuel to academy ya Kagũ na ũgacoka ũkakuhĩrĩria wĩ mita 500 kuma na nona ĩyo nĩ barabara ya dual carriage Sagana dual carriage nĩyo ĩyo barabara ĩyo yothe ĩyo thite nginya kũrĩa mwena hau nĩ Marũa ũkĩingĩra ũgĩtiganyĩrĩ town hau nĩ wakinya Nyanyuki town wakinya Equator hau nĩ Cedar Mall andũ mwĩrore hau nĩ barabara ya branch ũgĩthi Mayan ũgĩthi Naibo iyo nĩyo barabara mũgũnda witũ nĩguo ũcio nona nĩ twĩkĩte kĩhingo gĩa thitima twĩkĩte rũgiri rwa thitima tũgekĩra kĩhingo tũgatura barabara wega compress barabara wega na broti ya 50 by 100 kũrĩa mwena wa Nyanyuki turamenya ciringi 275 ukabuku na ciringi 50 balance ũgakĩrĩ na mĩeri 6 warĩha cash ni 275 cash warĩha na installment ni 325 peke yake nĩyo twĩna offer ya Easter nĩyo twĩna offer ya Easter no ũrĩme mbũri no ige mbũri no wĩke kwa speculation hau mũgũnda witũ hena hau mũgũnda-inĩ witũ hakuhĩ na mũkawa mũnene ũrakwo hau koguo barabara ĩyo yaku mũgũnda witũ mita 500 barabara ya kũingĩra Naibo nĩ irekĩrwo rami nĩ irekĩrwo rami tondũ nĩyo rafeed barabara ĩyo ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa Limuruti barabara ĩyo nĩ irekĩrwo rami onayo no ĩrathiĩ gwa Samuel to academy harĩa mũringo ũrĩa ũngĩ nĩguo kuona Segera ranch ĩrĩa nene mũno na kwĩna mũkawa mũringo ũrĩa ũngĩ nĩguo kwĩna Olpajeta gũkoma kũu Olpajeta mũthenya ũmwe rĩ ũrĩhaga makĩria ma ciringi 100 kĩndũ thutha ũcio witũ rĩ hena mũkawa mũnene hau wĩtagwo Mayan arakĩmenya Mayan gũkoma kũu nĩ mbeca cigana kũu Nyanyuki nĩ kũndũ kũrakũra na kũrĩa tũrahũthagĩra rũgendo rwa mathaa 2-3 mathaa mana gũthiĩ Nyanyuki thaa ici nĩ mathaa 2 na kĩndũ na wanjĩra gũtirĩ kũraihu kwa indo bei ĩno mũraigua ũmũthĩ ũyũ rami ĩyo yarĩka project icio ciarĩkana no ikũrĩka bei ĩyo ĩgathiĩ igũrũ makĩria na tau tukiambi kwendia Nyanyuki rĩ twendagia na ciringi 100 rĩa 25 as we speak project ĩyo tweririe phase 1 thaa ici ĩrĩ maciringi 350 ina 400 nĩ kwendia broti ĩmwe haya ĩyo nĩ phase 1 ngina phase 8 project icio ciothe tuciamna hau mbere rĩ the least you can customer angĩko ĩrekwo first value nĩ bengi nĩ 350 kũu nĩ kuonania atĩa harĩ hothe tũgũtwaraga twĩta Dhahabu Land Limited tũgũtwaraga handũ ũngĩgũra na we assured gũtirĩ ndĩ mũgũnda ũcio ka lose value tu gũtirĩ hĩndĩ ũgakora nĩ twakova price ya mũgũnda ũcio hihi nĩ ngerira ingĩgũra kĩndũ kũhĩtũkĩra kwanyu Dhahabu Lands Limited Peter Kamau MD na ndakũria kĩũria kĩu tondũ wa rĩrĩ rĩmwe nĩ wĩiguaga niĩ mwenyewe ndanaigũra na matũ makwa mũndũ akiuga ndĩragũrire ndĩrehĩngĩca tondũ nĩ ndatunywo atunyani marĩ okuo mũnyuĩ ngũmwĩhoka nĩkĩ ta twe gĩtũmi ithu kwa mĩaka 7 twĩkĩte makĩria ma project 60 na kĩndũ tukahena title deed makĩria ma title deed 15,000 tugina aigithia makĩria ma aigithia 15,000 na kĩndũ mekĩire 20 kũu nĩ kuonania atĩ Kamau Dhahabu Land Limited rora track record itũ yothe tuona makĩria mĩaka yo 7 project 60 makĩria ma title deed 10,000 na kĩndũ na aigithia makĩria ma aigithia 10,000 na kĩndũ na ti kĩndũ atĩ ũrerirwo ona gĩtumumu no kĩone
wathi Nyanyuki ni kuona projects itu ni tuirigite tugatura barabara wathi Matu otaguo wathi Malindi wathi Naikuru woka gwa Dhahabu Land Limited turendaga na kindu kimwe giki nikio giko kingo itu na giki nikio giko kindu kitungirahira trust nio tuko twikite tu value na gutiri mundu uranagura thahabu ona ngithoma tu SMS turi muikagirio guku akwire ati twa kuriha ndaigua inyo muticuketwo guku inyo ndigwete mundu gukaya ni undu wanyu tukirekererio kiugaga uhoro Peter Kamau tatwire uria Dhahabu Lands Limited muhimbiria maundu ma kiriu hari wonjoria uyu wa real estate. Yes, wamenye tene na hau gatereri mundu athie ukandikirwo thiti ya guoko na kibuku kiariho kibukulet kiariho getagwo kia ifo kiu nikio andu makoragwo nakio tene ithuĩ guka gwa Dhahabu Land Limited tuna system itu ni generated ni system itu ona ingitua gutampa na brot yaku ni gwikagiria ka notification. That's what we have done. Gwikagiria ka notification wa mbere kuna twika kindu gitagwo tuna system njega muno ya kuonia ati wariha ciringi 100,000 watigia balance ya ciringi 20,000 kana title deed ni inclusive kana inclusive documentation itu twikaga wega muno tukona na wakiri witu na tukona na twira ngina wakiri ungenda kugura mugura no kona wakiri waku uri tu embrace the technology yothe twirenda-ini rwa social media ungifatara kugura wiru raya kuna process yo tugutikithia thiini wa website ni itu kana thiini wa portal itu ya tuna Dhahabu app ikoragwo thiini wa Play Store itu ni guthii urore statement yaku ihana atia we have got everything it takes ati mundu wiru raya ndurafatara gutitia ati ono ngetuma mundu guku ni kumenya mundu scan ni okire kana ndanoka tondu we agura broti uguo ni gwikagiria message ni wagura broti if you give us the correct information utuhe namba ya thimu njega utuhe email yaku any transaction ureka thiini wa Dhahabu Land Limited ni urionaga ndumiriri thiini wa email yaku na thiini wa thimu yaku. Good. Riu uga thank you muno ni tondu wa guka turirikanie namba cia thimu ona hi kuria mukoragwo he mundu ngienda tu guka amuone na uhoro ucio wa ria ri wa kang'ethe ni awikira mukonde. Thank you very much. Wa mbere tukoragwo hare mwena wa Ruiru building itagwo Dhahabu Greek Tower hau 4th floor hakuna stage ya reri kwambata hau iguru kana uthi kure mwena wa Thika building itagwo Erica Plaza first floor ni gukora twina office hau na namba itu cia thimu ni 0707 177 177 na ni kwenda kuya kamweka gaka njokirie aigithie aitu othe ngatho na ndemere thengio ni tondu wa gutwana ithuka rugendo gaka ka miaka 7 na turatumaini tugutwana inyuka rugendo kangi ka makiria ma miaka 40 kana 100 rimwe riguka. Asante. Wa mbere gucokeria ngina aruti aitu othe awira ngatho gutwana ithuka tafari kau ka miaka 7 na gucokeria ngina Royal Media ngatho interview yakwa ya mbere handokire haha mwaka wa 2018 na ngiko ni Bwana Njoroge ko ndacokeria inoro ngatho na ni kugitura mugitagira ngina aigithia mega kuigithia muka make sure ni muoya documentation ni mu approve read kana mugunda ucio wiho kana nduriho koguo ni ngatho nyingi muno na turi andu akene. Thank you muno Peter Kamau kuma kwa Dhahabu Lands Limited na guku wagura kindu gicoka gutwika Dhahabu guku ni Dhahabu wagura namba cia thimu ni aheana ihuthire na njira iria yagiriire mena migunda kuria Malindi kuretwo Zuri oduma na kuria kundu gugwitwo Nanyuki Tele Gardens o kungi Malindi mareta Green City aya moigaga uria mareka njira gwagithio kai muno mweci mwaka mau wa munyoro nigetha mutwarithie na mbere hau hangi nie